Ũmũthĩ ndĩraigua ta twĩna mayũ makĩria gũkĩra thikũ iria ingĩ, ndiramenya nĩkĩ, na nĩguo kwagĩrĩire, na nĩgetha nake mwĩroreri agakĩmenya nĩ mũrore na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tũkwambĩrĩria nawe, wakiri, nĩgetha ũgeithie mwĩroreri. Nĩ wega mũno, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ũndũ wa nginya gũtũba kamweke ga gũkwaragĩria rũcinĩ ta rũrũ. Ti itherũ atĩ nĩ gũtũthikĩrĩria gwaku gũtũmaga tũroke. Ũngĩaga gũtũthikĩrĩria, tũtingĩtuĩka atĩ nĩ twakĩroka thĩinĩ wa tabarĩra ta ĩno. Na tũgĩcokerie mũciĩ ũyũ wa Kameme TV ngatho nao no gũtũba opportunity Karibu. ya kwaragĩria maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Yes. Karibu sana. Ndĩkĩmũkeithie mũno na ndĩmwĩre nĩ tũgwĩtirithania wega. Naguo. Aya, rebo. Na niĩ ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme TV, ndĩmwĩre nĩ twakĩroka ningĩ, na rĩu kũrakĩrĩ na maũndũ manene ira. Na rĩu tũkũ kuma rĩu hau nĩ gũgũkorwo kwĩna change, nĩguo andũ matige rĩu maũndũ maingĩ, twerekere mwerekero ũrĩa wagĩrĩire, na andũ metĩkĩre gũthoma, matige gũthomerwo nĩ anene ao. Nĩ ũkũigua anene amwe marauga, "Niĩ ndingĩthoma BBI," tondũ mena itũmi ciao. Na rĩu already kuga ũguo rĩ, nĩ kuga rĩu we nĩwe ũtarathoma. No rĩu we, ithuothe twĩna mweke, no kĩkorwo mũndũ he ũndũ atoĩ, agerie gũcaria ũrĩa angĩteithĩka kũmenya, nĩguo tũtige gwĩcirĩrio nĩ anene aitũ. Thank you so much. Acio nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao, nĩo ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩria na njĩra ya kũmũrĩka marĩa mekĩrirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, tũkĩambia na People Daily. Na ngũmenyithie, thĩinĩ wa People Daily no ũkorwo ũkĩamũkĩra kopi ĩyo thimũ-inĩ yaku na njĩra ya kũhihinya *550*4# ũtũme, *550*4# ũtũme, na watũma nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩra kopi ya People Daily thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na ngwĩraga ndũrabatarania gũkorwo wĩna internet, ndũrabatara kũgũra bundles nĩgetha atĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka, kana nĩgetha ũkĩamũkĩre kopi ĩno ya People Daily. Tũkĩambĩrĩria, twambĩrĩrie na karatathi ka mbere ga People Daily. Maũndũ marĩa ekĩrĩire ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrugũria wa ũngania wa thaĩri, ũndũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhanĩka mũthenya wa ira. Na ndĩrona mbica ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga makĩgeithania na kĩgokora, nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ mawatho marĩa magĩkĩrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ kũgeithania na moko, atĩ kwerwo atĩ akĩhumo maũndũ macio nĩ marigĩrĩrie, na ti kũnana na ti gwĩtĩa, no nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩgitĩra. Aya, nĩ wakĩona rĩu ũndũ ũrĩa rwĩmbo rũrĩa rũgũkorwo rũkĩinwo thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ ti rũngĩ no nĩ rwĩmbo rwĩgiĩ ũngania wa thaĩri. Ĩyo nĩ People Daily, karatathi ka mbere. Oho nĩ ĩkĩrĩirie ũritũ ũhoro wĩgiĩ IEBC, kana ũhoro wĩgiĩ IEBC gũkorwo ĩgĩthondeka icigo cia ũmbunge 70. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩtĩrithia hau makĩria. Ndĩrona mbica hau thĩ ya Diego Maradona ũrĩa ũrakorirwo agĩkĩhurũka nĩ ngũthi ya mũbira. Maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmarĩrĩria. Nĩ njamba ĩkũrĩkanĩte mũno, nĩ ĩratũma nginya bũrũri wao kwanĩrĩra ihinda rĩa thikũ 3 rĩa macakaya. Aya, tukiehera hau thĩinĩ wa People Daily, tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mangĩ oho. People Daily itanehera biũ, Maraga rĩu erekeire gũkorwo akĩeherera kuma Dithemba 11. Ndagũkorwo akĩrĩ wĩra tondũ nĩ agũthiĩ leave, nĩ tondũ kuma January nĩ agũkorwo rĩu ihinda rĩake rĩgĩgĩthira. Macio nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmona hau. Rĩu ndiũĩ kana tũtanyĩte Philomena Mwilu akorwo akĩiyũkia kwa ihinda rĩigana ũna kana gũgũthiĩ atĩa. Haya, ageni akwa, twambe tukiuge merĩ matatũ igũrũ rĩgiĩ marĩa marakĩhanĩkire mũthenya wa ira. Ndĩrakĩona People Daily ĩkĩrĩire atĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ ũhoro wĩgiĩ ũngania wa thaĩri nĩguo ũkorwo ũnyitĩte thing'a. Mũtaratara ũcio ũronire watwarithio na njĩra ĩhana atĩa, ona tũtanaingĩra into details? Mũtaratara ũcio ũrĩa ũratwarithirio mũthenya wa ira nĩ ũratwarithirie nĩ andũ arĩa maumanĩtie ngoro na arĩa marendera bũrũri ũyũ witũ wega, tondũ nĩ tũrakĩonire mũndũ egwĩtwo the two brothers, that is the president na mũndũ egwĩtwo the former prime minister, makĩrugũria ũhoro wĩgiĩ signatures. Na nĩ tũronire nginya normal people, mũndũ ũrĩa etagwo Wanjikũ wa kawaida agĩtuĩka atĩ onake nĩwe ũratongoria nginya gũcaina maratathi acu kana signature yake, even before the president ekĩrĩte signature yake. Ĩyo nĩ kũ demonstrate atĩ rĩu nĩ twaruta process ĩno kuma kwĩ mũndũ egwĩtwo the committee of experts, kana twamĩruta kuma kwĩ BBI committees, twamĩtwara kwĩ Wanjikũ, tondũ mũtumia ũrĩa ararĩ wa mbere gũcaina ararĩ mũtumia wa mama mboga. Nĩ kwenda kuga rĩu Wanjikũ nĩwe Mwene process ĩno na ngwĩciria cio ĩrarĩ a lot of wisdom andũ arĩa mareciririe ũguo atĩ Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcaina nginya mũtumia ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcaina nginya mbere ya president, ĩrarĩ a lot of wisdom nĩ kwenda kuonania rĩu Wanjikũ nĩ ara own the process. Na ndĩkiuge rĩu no tũrakire ona maũndũ mangĩ ko namo marakigĩrĩtwo itĩ na matena kĩenda gũka rĩu nĩro Gĩkũyũ yaugire mbũri ya ũranio ĩkuagwo na rwanio, tondũ mũndũ egwĩtwo deputy president nake gĩtĩ gĩake kĩrarĩ designated na kũringana na thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra, ona okorwo ndiũĩ wega protocol ya thirikari ĩtĩngiga gĩtĩ gĩaku okorwo ĩtarenda gũgwĩta, tondũ ona ingĩaga gũkũiga gĩtĩ gĩaku gũtirĩ kũndũ ũngĩmĩtwara. Koguo by the fact that gĩtĩ kĩa deputy president kĩrarĩ reserved nĩ kwenda kuonania he was an invitee. Koguo kwaga gũka gwake, aragire kwaga gũka gwake nĩ ũndũ wa kũnyarara maũndũ marĩa marekwa, nĩ ũndũ wa kuonania rĩu maũndũ matingĩkĩka wega atebo na gwĩciragia atĩ bũrũri ũyũ rĩ tũrĩkoragwo tũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũmwe nĩgetha tũbote gũthiĩ na mbere. Nĩ ndĩramuonire akĩandĩka thĩinĩ wa Twitter handũ yake akiugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ consensus, consensus kũu nĩ twathengathengire tene. Ngwĩciria he needs to come back to his senses. Kũu nĩ kweherirwo. Kũu nĩ twathengire tondũ wa rĩrĩ, in a democracy gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo consensus. Democracy ĩtĩ buildagwo na there are some building blocks ya democracy. Kwĩna rĩa kwĩna maũndũ makoragwo magĩtirio consensus. Gũkũ rĩu na mangĩ- nĩkuo ũroiga marekĩraga thairi mũthenya wa ira. Ĩ mũtumia ũcio wa mbere. Aha, tũgĩthiĩ na mbere tũkĩonaga aha ũhoro wa consensus, eh? Consensus, kwĩna icio iria twĩtagĩra consensus na cingĩ itangĩtĩkĩrwo consensus. For example, maũndũ megiĩ gũcenjia gatiba gũtirĩ consensus ĩngĩkĩ kana ndĩ ndamĩigua thĩinĩ wa thĩ ngima. Ĩno deputy president aragire gũtũproposera thĩinĩ wa ũhoro wayo ĩ nĩ atwĩra ũrĩa ĩgwĩkĩka. Ithuĩ tũra thĩinĩ wa referendum, mũndũ ũrĩa arenda gũikĩria gatiba kura abe opportunity ya gũikia, na ũrĩa ataragetĩkia ĩ nake abe opportunity ya gwĩtĩkia. Koguo deputy president nĩ atige gwĩkarĩra fence, sitting on the fence. Nĩ auge atĩrĩrĩ, "I do not believe in this thing." Tukimenya we o ũrĩa ũtakoretwo wĩtĩkĩtie na nginya gatiba gaka ka 2010. Mũtikariganĩrwe atĩ we arĩ wa no. Na gaka atarenda twamendi rĩu arĩ wa no na arĩ wa no tondũ nĩ augaga atĩ kinyanĩrĩte. Rĩrĩa twamũhe opportunity ya kwamendi araria ũhoro wa consensus. Atĩrĩrĩ, mbũri ya kũra, Gĩkũyũ yaugire mbũri ya kũra nĩ ĩrĩ ime mũthenya. Aha, thengio Rebo. Ũrona kũrathire atĩa? Mawoni maku nĩwakĩigua ũrĩa wakiri arakiuga. Mũnini wa president anekinyia na thĩinĩ aruna ake maroiga ndararĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩu. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgĩte na nĩ njugaga wega mũno atĩ maũndũ maya nĩ ma siasa na mũndũ arora interest yake. Koguo ngwĩciria kwaga gũthiĩ gwake hau, niĩ ingĩciria nĩ message aratũmĩra andũ ake, tondũ ona tuga to mũhaka warie, ciĩko ciaku nĩ ciaragia mũno gũkĩra ũrĩa ũrauga. Koguo already rĩu rĩu andũ nyamũ nĩ nyumu kana mũgithi nĩ mũkũru, na nĩkĩo ũronire rĩu haha nĩ andũ metĩkĩre ũrĩa kũhana. Na rĩu ĩno nĩ kĩndũ unstoppable yo, tondũ already nginya ũngĩkorwo ta ũrĩa wakiri akiuga rĩ, nĩ kũrĩ na Wanjikũ nĩ involved. Nĩ tũramenya icigo iria ta rĩu ta gwitũ ũrĩa niĩ ndĩrauga, ũhoro wa ũgai wongerereki wa itĩ cia iturwa cia mbunge nĩ ũndũ wa representation. Nĩ ngwenda andũ marore mũno maũndũ marĩa marerwo, tondũ andũ aingĩ nĩ marageria kwanjia kũrehe ũhoro wa wage bill, wage bill, na tũngĩkorwo twĩna wage bill na mbia ciage kũiywo rĩ, tondũ nyingĩ iria cikoragwo cigĩthiĩ ona iria iraiywo no cirĩhe mbunge igĩrĩ. The number of parliamentarians wone ona mangĩkorwo me double, mbia iria cikoretwo ikĩiywo no atongoria o acio amwe nĩ nyingĩ gũkĩra iria maratinja makĩgeria kuga atĩ nĩ mũrongerera mbia. Koguo niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, andũ aya aingĩ mageragia kũrehe maũndũ mao nĩguo gũtigakorwo na checks and balances to representation, tondũ ndũngĩ grow population wage kũ grow representation yayo, no mũhaka citwarane hamwe. Koguo niĩ no njuge atĩrĩ, andũ marore na kini mũno nĩkĩ kĩraetwo na rĩu tũrae tweherie siasa, twanjie kwĩyũria atĩrĩ, ithuĩ tũraria rũrĩrĩ rũrũ nĩkĩ kĩ hau gitũ? Ũngĩkorwo nĩ ũhoro wa irio ũrĩa tũratuĩka atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna nĩ tũkũhota gũkorwo na thoko njega, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩ boost agriculture to hau nĩho ithuĩ tũrĩ. Ũngĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩ boost representation tondũ hau nĩho tũrĩ, no nyende tũmĩunge mũkono na twĩtĩkĩre rĩu twehererie siasa. Na rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkuona kuma ira, angĩkorwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndanoka, weterere rĩu kuma ũmũthĩ andũ arĩa nao mamũbuataga wanjie kũigua rĩu makĩanjia kũruta thauti iria mekũruta. Koguo niĩ no njuge ithuĩ twĩ ta Wanjikũ twĩcirie nĩkĩ ithuĩ kĩho, twambe tũtigane na atongoria, tondũ ũrĩa twaugire haha hena andũ mena interest ciao marageria kũ hold. System ikare ũrĩa ĩhana nĩguo makorwo makĩgain. Aha. Ĩĩ. Thank you, thank you. Reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti nĩ twakiuga no tũkwaria ndeto ici nĩ tondũ nĩcio ciĩkĩrĩirwo ũritũ na nĩgetha tũkĩmenye nao rĩu nĩ atĩa, nĩ ikinya rĩngĩ rĩngĩ rĩkuoywo kuma rĩu mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star ĩroiga atĩ mogarũrũku marĩa marakorirwo makĩonekana, kwĩna mogarũrũku tũgũkorwo tũkĩaria maigana ũna marakorirwo makĩonekana mũthenya wa ira, na kũratuĩka Raila nĩ ta ndararĩ na ũmenyo wa maũndũ macio. Koguo aroiga atĩrĩrĩ, Raila aranyitirwo off guard nĩ tondũ hena ta maũndũ ataramenyaga nĩ magũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa mogarũrũku-inĩ macio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria megiĩ ndeto ĩyo na njĩra ndaya tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrora marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ĩno. Haya, Daily Nation, tũkorwo tũkĩrũga harĩ Daily Nation, na kĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrugũria ũrĩa ũrakorirwo ũgĩthiĩ na mbere wa thairi mũthenya wa ira, na kũragĩtuĩka gũkĩrĩ na maũndũ mega me thĩinĩ wa document ĩno. Oho kũragĩtuĩka gũtikĩrĩ kĩndũ gĩkinyanagĩra igana kwa igana. Maũndũ macio nĩmo mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria. Nĩ ũrakĩona mbica ya Raila Odinga na mbica ya President Uhuru Kenyatta hau. Aha, mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ĩroria ũhoro wĩgiĩ kana Ruto nĩ ararĩ mũnyiti ũgeni onake hau we ndakĩkĩrĩtwo gĩbica kĩnene, no ũndũ akĩmuona kũragĩtuĩka rĩngĩ ndarakĩrĩ mwĩte. No akĩigua Ndegwa Njiru akiuga gĩtĩ gĩake gĩtirarĩ kana gĩtĩ gĩake kĩrarĩ ho, na ũguo wakiri Njiru arakiuga angĩkorwo gĩtĩ gĩake kĩrarĩ ho ona korwo nĩ aragĩthire, githĩ ndĩragĩtinaikarĩrwo nĩ mũndũ. Ũguo nĩguo wakiri Njiru aroiga tondũ kĩrarĩ gĩake. Ĩ tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa mũndũ arenda kũgĩa na mũgeni ramũbaragĩrĩria, ũkamũrugĩra, ũkamenya kũrĩa gũka gũikara. Angĩkorwo ndũkwenda mũgeni ũcio, ndũmũbaragĩrĩria. Yes, koguo gĩtĩ gĩake kũbarĩrĩrwo kĩrarĩ hau, he had been invited. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuonire arĩ mũnyiti ũgeni, nĩ arĩ nginya arie, nĩwe warĩ anyite president no ndathire. Matiang'i nĩwe wakorirwo akĩigĩrĩrwo wĩra ũcio. Koguo ngwĩciria nĩ mũtaratara ũcio atakoretwo akĩnyita mbaru. Na ti rita rĩake rĩa mbere kũgĩa na kĩnyararano kwĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo president. Nĩ agĩte na kamenyeri kau ga kũnyararaga authority ĩrĩa tũbete president. Na rĩrĩa deputy president aranyarara president ũrĩa tũmũthurĩte, ti president ũyũ wiki aranyarara, nĩ aranyarara nginya ithuĩ tũmũthurĩte na tũthurĩte president. Haya, aya, tũthiĩ na mbere, tweherere hau ũguo. Ũhoro wĩgiĩ MPs gũkorwo makĩũria thirikari ĩkĩrie kana ĩkorwo ĩgiia kĩgĩna kũrĩ NHIF na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhota kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ũhoro wĩgiĩ Kĩnoti nake e mwaki-inĩ, nĩkĩ gĩtũmi arerwo wĩtigana maũndũ macio? Reke tũmarore na njĩra ya gĩgatiba, nĩ tũkũhutia oro hanini, no twambe tũrũge thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard maũndũ marĩa ekĩrĩire ũritũ na njĩra nene. Aha, reke andũ matue itua rĩao, nĩguo ĩrakiuga. Reke o mũndũ atue itua rĩake, nĩ ũkwenda kana ndũkwenda, kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga. Ũguo nĩguo The Standard ĩrakiuga. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũkorwo makĩrugũria ũngania wa thaĩri mũthenya wa ira, na maragĩkĩra irore ciao hau, nĩ irore mirioni 1 irendekana, na ngwĩciria ici rĩu nĩ makĩambĩrĩirie kumana na iria iragĩkĩrirwo mũthenya wa ira. Rĩu hau igũrũ ĩrauga atĩrĩ, guoko kwa Ngai nĩ kũrakĩoire njamba ĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri harĩ thĩ yothe thĩinĩ wa mũbira. Diego Maradona nĩ arakorirwo agĩkĩhurũka kumana na kũrũgama kwa ngoro, heart attack, na ararĩ na mĩaka 60. Andũ arĩa mendete mũbira matingĩwaria kana history yaguo ndĩngĩkĩario ĩthire mũndũ ũyũ gwĩtwo Maradona atakĩgwetetwo handũ. Ũhoro wĩgiĩ mũndũrũme ũmwe ũrarĩ atĩ nĩ ta kũriũka, ndiũĩ kana nĩ kũriũka, ndarakuĩte biũ. Hena mũndũrũme wĩ haha ĩ ara anga ndeto kũrĩ ũhoro na Rĩu nguona hau nĩ mahĩtia, na nĩho njugaga nĩ harĩ bata wa ũigĩrĩrĩki, tondũ no imagine niĩ nĩ ndathikĩrĩria ũhoro ũcio rĩmwe kana ndathoma hanini, ũkona mũndũ akũrutwo, mũndũ akafaint, mũndũ agatwarĩrwo ndagĩtarĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuga kana mũndũ weho kana ndarĩ ho, nake nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki akauga nĩ mũkuũ. Wambe ũtare nĩ amakie bamĩrĩ ĩyo mũno na atũma nginya andũ ao maikare rĩu mena ihoru. Acoke Mburoti cia Kĩrĩma Mbogo nĩ cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150,000 nginya ciringi 250,000. Nacio mburoti cia Juja Farm nĩ cia 40 by 90 na thogora wa ciringi 220,000 nginya ciringi 270,000. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Andũ a mbere 20 arĩa mekũrĩha cash makwĩhotanĩra a free holiday kũrĩa mwena wa Mombatha ya thikũ 3 na marare maita merĩ kana 2 nights. Ahotani aya magathiĩ Mombatha na ndege na macokio na mũgithi wa SGR. Ginland Housing, ũngĩenda kũmakinyĩra mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0742 819 000 kana 0724 252 828. Wabici-inĩ ciao ciĩ kũrĩa Millennium Petrol Station, Gĩthurai kĩa 44, Kamiti Road. Ginland Housing Development Cooperative Limited, where plots are affordable. Wikinyie mwena ũcio, ndakwĩra wĩ ũragĩthiĩ thigũkũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, ũragĩthiĩ na gatege karwĩgĩ, ũgĩcoke ũgĩcoke na mũgithi wa SGR. Tukiuma hau, Ruto kuga ndanyitĩtwo ũgeni, tũrarĩkĩrĩria The Standard, ndanyitĩtwo ũgeni kana ndananyitwo ũgeni kũrĩa KICC. Ũhoro wĩgiĩ kĩnoti naguo gũkorwo ũhana ta ũhiũhĩtie ciande na njĩra nene, gwĩciria no tũgwĩtie oro kaũndũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya na ũhoro wĩgiĩ kĩnoti gwĩkora mwaki-inĩ, na nĩgetha tũcoke tũmũrĩke mendekithia marĩa kana mogarũrũku marĩa mahanĩkĩte. Reke njuge maũndũ megiĩ kĩnoti nĩ atĩ ithuĩ bũrũri ũyũ twĩna problem, na problem ici nĩyo tũrageria ku address na kĩndũ gĩgĩtwo BBI, building bridges. Tondũ one of the reason kĩrĩa gĩatũmire building bridges yũke nĩ atĩ nĩ tũkoretwo twĩna divisive elections. Maũndũ marĩa Kinoti aragĩrĩrio mũthenya ũrĩa aririe ma originatĩte kana maumanĩte ona kĩndũ gĩtagwo divisive elections. Na nyamũ ĩno ũraigua, winner takes it all, tondũ rĩrĩa gwatuĩkire atĩ rĩu mũndũ egwĩtwo Mũgathe Kibaki nĩ atuĩka atĩ nĩ ehĩtithio na nĩ atuĩka president, kũrĩ andũ maiguire ta kamatunywo na makiigua ta kama marutwo thirikari-inĩ. Na nĩkĩo kĩacũngĩrĩrie ngũi iria ciarĩ ku. Koguo njuge atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aitũ maburirwo. The fact is, andũ aitũ nĩ maburirwo makingatwo mĩgũnda-inĩ, whether we like it or not, whether we have buried the hatchets or not. Andũ aitũ nĩ maingatirwe, andũ aitũ nĩ moragirwe, na nĩguo tũgĩkinyaga vandũ tũgakiuga atĩrĩrĩ, tugirie ku initiate spirit ya kindu gĩgĩtwo healing na kũvonia ironda icio. No tũtirauga nĩ tũkũvonia ironda nĩgetha tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twekirwe, no nĩ tũraria atĩrĩrĩ, what good can come out of Jerusalem? Nĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kega kangiuma Jerusalem? Rĩu twĩna Jerusalem ĩtagwa BBI. Na tũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ twarũmĩrĩra makinya marĩa marapropose thĩinĩ wa BBI, 2022 ndũkuona mũndũ egwĩtwo Kinoti agĩũka kwaria ũrĩa araririe. Nĩkĩ? Tondũ tũkathiĩ thĩinĩ wa elections twĩ bũrũri na tume twĩ thĩinĩ wa elections tũnyitanĩte na twĩ victors ithuothe. Arĩa macindwa nĩ makaigagua nĩ maraoni bũrũri ũyũ, arĩa macinda namo nĩ makaiguaga no maraoni bũrũri ũyũ. No rĩu kabinda karĩa gaka twĩ nako, arĩa macinda nĩ kũnyũrũria makoragwo makĩnyũrũria arĩa macindwa. Na nĩ waiguire kabinda kararĩ na bau mũndũ gũgĩtuĩka kũrĩ andũ amwe mararĩa nyama na arĩa angĩ makamaragia mata. Rĩu kĩnyũrũri kĩu nĩkĩo tũrenda kũnina na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ BBI. Koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, andũ aitũ arĩa mena kũrĩa matigeciria atĩ nĩ twariganĩrwo nĩ mabũrirwe. Na no nginya tũrĩetha kĩhonia kĩa andũ acu, tondũ nginya amwe matirĩ macoka mĩgũnda-inĩ ĩyo yao. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, we are in the process of building bridges. We wĩ mũgũnda-inĩ ũramenya mũgũnda ti waku, ũrarega kũ yield na kũnenganĩria mwene mũgũnda ũcio nĩkĩ? Nĩgetha to build bridges. Yeah, sure. We shall move that, tondũ BBI nĩ ĩra propose nginya kĩndũ gĩtagwo restorative justice. Restorative justice nĩ kuga rĩu tũtikuga atĩ Kĩnoti nĩ egũkũnyita gũtwara igoti-inĩ, no nĩ tũgũgwĩta ĩ tuge Maina na mũndũ egwĩtwo mheshimiwa ĩ tuke tũmwĩte tũre mũranagia kĩ. We ũngĩcokia ng'ombe ya nyina wa Wanjikũ atĩa, nake nyina wa Wanjikũ angĩcokia mbĩrĩka ya nyina wa Chebeti atĩa? We ũngĩcokia mũgũnda wa ithe wa Wanjikũ atĩa, nake ithe wa Wanjikũ angĩcokia kĩndũ kĩrĩa gĩake enakĩo gĩa atĩa? There is a proposal in the BBI to come up with a restorative justice mechanism. Koguo president tiga atĩ areka maũndũ aya tondũ nĩ ariganĩrĩtwe. Na nĩkĩo one of the reasons ndĩra support kĩndũ gĩgwĩtwo BBI, tondũ I believe in alternative dispute resolution ta ĩrĩa ĩkĩkire kũndũ gwĩtagwa, ĩrĩa ĩkĩka kũndũ gwĩtagwo Rwanda ya Gacaca courts. Koguo tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, arĩa mena kĩrĩro na arĩa mena mena maracaika thĩinĩ wa ngoro ciao, BBI nĩ mũrorete thĩinĩ wa process icio ĩtagwo restorative justice system. Aha, we umĩte Rift Valley, mheshimiwa, na ngwĩciria no ũkĩgwetio kaũndũ na tũkĩũrania atĩrĩrĩ, tondũ ono wakiri nĩ ahutia kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkĩũria. Koguo nĩ kuga mũndũ watunyirwo mũgũnda ndagũkĩnengerwo, tondũ twakĩrwo tũthike maũndũ maya? Hau nĩ haritũ, na no njuge nĩ hakwenda ũgĩ mũingĩ mũno, tondũ already nĩ ũiguĩte atongoria a mĩena ĩyo nĩ atware nginya igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kuga wanaigua ciugo tutawashughulikia, wanaigua ciugo cia gĩthũngũ ciĩtagwo profiling, wanaigua ciugo Wataona, watajua. Koguo ciugo icio ciothe ti atĩ citigwetetwo na citiagwetirwo 2007 tu, nĩ igwetetwo hĩndĩ ĩno tũrorereire 2022. Koguo no njuge atĩrĩ, ona tũkĩgeria kuga atĩ tũtikagerie gwĩka kũhutia mau mana hau gatene, Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, ũngĩrũmwo nĩ nyoka ona kamũkanda ũgeka atĩa? Ũgethithimũkwo. Ũgethithimũkwo. Koguo niĩ no njuge reke tũkorwo na institutions, na nĩkĩo BBI ĩrokire. BBI ona ĩho, wambe ũtare kwĩ andũ arakaru ona nĩ ũndũ wa BBI ĩrĩkũ. Koguo no hokorwo hena tũmĩario tũngĩkorwo tũkĩario na kũu rungu na andũ acio mekuu matika. Niĩ nĩ njugaga ĩna information kana intelligence, insecurity ũngĩaga kũmĩ serious ĩkoragwo ĩ ũndũ very serious, eventually no ũkorwo ĩ very costly. Koguo niĩ no njuge hatirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuoywo lightly, kana tuge atĩ ona gwatuĩka ũguo andũ mamakio merwo mũtikauge. He riboti ciagĩrĩirwo nĩ gũkinya, na no njuge ona tũkĩgeria, tondũ niĩ nĩ ndaugire haha hĩndĩ ĩyo, ũngĩkora institutions iria twĩ nacio ciageria kũruta wĩra wacio, at times nĩ ciũkaga nao politicians magacihũra kana gũcimakia. Ta rĩu ona gũtiragwetetwo nũ, no nĩ ũraiguire andũ othe maraumĩrũrũkire na gũtinerwo nũ, no andũ marĩrio, no waigua andũ nĩ manyitana, manjia kuga na manjia kũrehe. Na no kĩona ta rĩu ndĩrarora twarora nginya ona ta star ta thaa ta ici ũrĩa ageria kuga atĩ fresh BBI changes. Kĩrĩa cianyitire Raila off guard, Raila na mũtongoria wa bũrũri mararĩ hau, niĩ ndinona kĩrĩa marathoma tofauti, tondũ mararĩ hau na mararĩ hamwe na maracaina. Koguo kũgeria kũrehe kĩũndũ nĩguo kuoneke andũ arĩa a Raila, ningĩ ta Raila arageria gwĩka atĩa? Gũcenga. Gũchange. Koguo no njuge ũngĩrora maũndũ ona ũngĩtara rĩngĩ, ona sorry to say, ona ithuĩ arĩa me mwena wa journalism ona no marahĩtia, tondũ rĩmwe nĩ maraheana information cikahana ta iria contradict ũrĩa ithuĩ tũrona. Koguo niĩ no njuge maũndũ marĩa tũronire ira nĩmo tũgũthiĩ namo, no tũtige gũkorwo na headlines iria cingĩkorwo cikĩ antagonize maũndũ marĩa mega mareka atĩa, marathiĩ na mbere. Koguo ona ta rĩu ũngĩkorwo kwĩna issues na kũu Rift Valley, kwĩna information intelligence ĩheanwo, andũ nĩ matige gũ intimidate. Kũngĩkorwo nĩ maiguĩte thayũ wao nĩ ũrakorwo wĩ compromise kana nĩ merĩtwo, reke ndeto icio ikinye nake mũtongoria. Na ningĩ nao nĩ heragwo, nawe wanyita information ndũkambe ningĩ kũmĩrekereria ũtambĩte kũmĩthiĩ through ũsieve na ũtware to the relevant bodies. Rĩngĩ ũthiĩ kwĩ National Security Board, mwarie nao, councils icio, mũgerie kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ hena bata, tondũ already mĩario nĩ mĩarie na rĩu ndũngĩmenya ũrĩa andũ mareciria. Ona BBI ĩno nĩ ũkuona yanjia kũhũrwo kũu, ndũngĩmenya mwahota kwĩrwo inyuĩ mwasupporta BBI nĩ mwanjia kũprofilwo na maũndũ ta mau. Thengio, thengio mũno makĩria. Nĩ ndeto ĩkoretwo tũkĩmĩarĩrĩria thikũ ihĩtũkĩte igũrũ rĩgiĩ kũrurumũkio kwa macira. Maũndũ macio rĩu nĩ tũgũkĩona ningĩ mwerekero ũrĩa mekuoya. Wakiri akiuga nĩ mekĩrĩtwo thĩinĩ wa riboti ya BBI. No ndũkae kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, regime ĩno twĩnayo thaa ici rĩ, kana ona ĩrĩa ĩgoka ĩ, yahota gũgakunĩkĩra maũndũ maya ma andũ arĩa moragirwo kũrĩa Kĩambaa. The fact is atĩ andũ nĩ moragirwe, the fact andũ nĩ maingatirwo mĩgũnda-inĩ yao. Twahota kũgĩa na regime ciroka ikauga atĩrĩrĩ, tũtikũhingũra ironda ici, no tũtiramenya regime ĩrĩa ĩgoka rũciũ nĩ ĩrĩkũ. Na ngwenda kũbeana ngerekano na njuge kũndũ gwĩtagwo Cambodia. In 1975 kwarĩ na president wetagwo Rain, Khmer. Khmer okire akĩũraga andũ, over 1 million people makĩũragwa, especially the intellectuals moragwa. Ĩ nĩ akĩdefendagwo nĩ Americans, gũkĩgĩa na coalition ya Vietnamese, makĩthi makĩmũruta, makĩruta president ũcio, makĩmũ overthrow. No Americans magĩũka makĩambĩrĩria gũ protect president ũcio for 24 years. Americans makoretwo ma protectĩte regime na andũ arĩa marĩ regime ya president ũcio ũragaga andũ. In 2003 United Nations Security Council ĩroka ĩra establish igoti rĩtagwo Special Court of Cambodia, rĩrĩa establishirwe rĩa kũthi kũthitanga andũ arĩa moraganire 1975. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mũtigakue ngoro, no kũrĩũka andũ mende kũmenya atĩrĩrĩ, arĩa makuire Kĩambaa makuire atĩa. Today as we speak, andũ acio nĩ kũthitangwo marathitangwa. Just across the border, bandũ megwĩtwo Rwanda, andũ moragirwe 1994. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ egwĩtwo arĩa matongoretie Francine Kabuga nĩ bĩndĩ aranyitirwe. Mũkwenda kuga rĩu atĩ andũ ma Rwanda onamo magĩrĩirwo nĩ gũtiganĩra na Kabuga, tondũ atĩ andũ nĩ mathire andũ nĩ mareconcilire, tutigane ati mũndũ egwĩtwo Kabuga ndakũrue woragire andũ nĩkĩ? So it will come a time gũkagĩa na regime ĩkenda kũmenya atĩrĩrĩ, nũ wagwatirie. Kiambaa no waugite Kiambaa kithii kigwatue. So mutikarucio po andu aitu, Ngai witu aro muoyo. Aha. Thank you, thank you muno makiria. Tũteng'ere thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, tondũ rĩrĩ no tũrateng'erio nĩ mahinda. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ BBI kidogo, no ũguo nĩguo wakĩigua, ũguo noguo tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, no ũkorwo ũkĩamũkĩra copy ĩno na njĩra gũthiĩ thimũ-inĩ yaku, hihinya *550*4 hash, *550*4 hash, ũtũme na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo copy ĩno ya People Daily thĩinĩ wa thimũ yaku. Tũkorwo tũkĩguũria ngathĩti tũkĩrĩ hamwe. Karatathi ga kerĩ karoiga ũhoro wĩgiĩ Sonko gũkorwo agĩkora ũgwati-inĩ wa gũkorwo akĩhagũrwo ta gavana wa Nairobi, nĩ tondũ wa gũkorwo aregete gũkorwo agĩkĩra thaĩri ciringi birioni 37.7 na iria cia budget ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, o ũndũ ũmwe gũkorwo atagũkĩrutithania wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Badi Major, na kũragĩtuĩka rĩu nĩ arahotomia mĩrutĩre ya wĩra ya mũciĩ wa Nairobi, na ũguo ahota gũkora arĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo agĩkĩhagũrwo. Mũtaratara wa ũngania wa signatures nĩ ũkĩambĩrĩirie. Karatathi ga gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩa maragĩthire na mbere kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, ũhoro wĩgiĩ ũngania kana ũrugũria wa ũngania wa thaĩri. Nĩ wakĩona mbica Uhuru na Raila gũkorwo magĩtongoria mũtaratara wa gũcenjia kana gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba. Karatathi ga kana kararia ũhoro wĩgiĩ governors o ũndũ ũmwe na MCAs, nĩ amwe arĩa marakorirwo makĩgunĩka mũno na mũtaratara ũrĩa ũrakorirwo kana mogarũrũku marĩa marakorirwo magĩkwo mũthenya wa ira. Nĩ ũhoro ũkuona thĩinĩ wa karatathi ga kana, na mamwe ma marĩa governors marehereirio nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcagũra mũndũ wa njende ĩyo ĩngĩ. Okorwo nĩ mũthuri, nĩ arerirwo to nginya ũthure mũtumia. Reke maũndũ macio tũtige kũritũhia mũno. Ũhoro wĩgiĩ MCAs na gũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthurwo ta CC kana minister thĩinĩ wa counties, nĩ marakorirwo ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mendekithia marĩa magũkorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa referendum. Karatathi ga gatano, ũhoro wĩgiĩ IEBC gũthondeka icigo 70 cia ũmbunge, 70 new constituencies. Ũhoro ũcio naguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩwaria. Ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri ga karatathi ga gatandatũ, gũkorwo nake akĩruta mũkana wa kũrurumũkio kwa macira ma tene, kiuga ũndũ ũcio waya kũtuthũra ngũĩ makĩria. Aha, twambe tũkinye hau, na ndakwĩra thĩinĩ wa People Daily ĩno copy yothe no ũmĩone thimũ-inĩ yaku na njĩra ya kũhinya *550*4 hash, *550*4 hash, na ũtũme, na warĩkia gũtũma, copy ĩno ĩkorwo ĩgĩtũmwo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. To nginya ũkorwo wĩna bundles kana atĩ ũkorwo wĩna handũ hena internet. Tũgĩthiĩ na mbere, twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ma kwĩna rĩu The Star ũrĩa ĩroiga ũhoro wĩgiĩ nĩ ta atĩ Raila ndaramenyaga biũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Aca. Na kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ kwĩrwo ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya IEBC, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ akoretwo akiuga ciama cia kĩũteti ikorwo igĩthura makamishna aya. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu for example nĩ mara appreciate maũndũ marĩa maretirwo nĩ maũndũ andũ metagwo pastoralists. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wacemanĩtie na pastoralist tiga mũndũ agwĩtwo Raila. Nĩ wacemanire na magĩtwĩra atĩrĩ, nĩ ndĩracemania na andũ arĩa marĩithagia ng'ombe ĩ, na mena proposals ciao. Aya, kũndũ kũu gwĩtwo governors na MCAs rĩrĩa macemanĩtie na Naivasha, Raila arĩ ovo na mũndũ ũgwĩtwo president arĩ ovo. Koguo ndĩgwĩciria kwĩna maũndũ maraumire mũndũ ũgwĩtwo Raila na thutha megiĩ changes atoĩ. Ĩno nĩ ĩrĩa twĩtaga sensational journalism ya kũgeria kũgĩa na division na kũgeria kũgayania andũ, tondũ kwĩna andũ mara thrive kana marakenga makĩona kwĩna such kind of divisions. Ndeciria gũtirĩ maũndũ marekĩkwo thĩinĩ wa wa BBI the two brothers matoi, tondũ magĩtanaga ndugu. They are two brothers now, na ndĩgwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩ kiuma ũngĩ na thutha, na nĩ maroneka magĩtwarithia project ĩno ya BBI mena ũrũmwe mũingĩ mũno na wendo mũingĩ mũno na wendani wao mũingĩ mũno. Haya. Na nĩho wakorwo waigua ndauga kwĩ andũ mangĩenda nĩguo nyamũ ĩno, process ĩno ndĩgathiĩ through rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma rĩu no mahũrithanirie the president na former prime minister nĩguo agenda yao ndĩgeke atĩa. Na noho twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ very careful tũtigakorwo tũgĩthiĩ five steps, tũgacoka ingĩ ithathatũ thutha. Hau nĩ very crucial. Ĩĩ. Tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mendekithia, ũiga ũhoro wĩgiĩ mendekithia marĩa mathiĩte na mbere mekĩrĩtwo, na ona ndĩrona kĩrĩa kĩratũmaga rĩngĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akorwo ena thĩna na document ĩno, nĩ ũhoro he maũndũ marĩa akorirwo akĩgweta KICC, kũrĩa Bomas, na maũndũ maingĩ ma mũndũ ndĩrona mamwe nĩ meherie. Koguo onake nĩ ta arathikĩrĩirio. Onake nĩ arathikĩrĩirio, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩmethi aratwinĩre atenathiĩ aratwĩra ona ũngĩkwĩra andũ amwe ona ũngĩmathĩnjĩra ndegwa marĩe makinũka no mekuga gũtiuma gũthĩnje. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa arathĩnjĩrwo ndegwa akarĩa na akathiĩ agĩcambagia andũ acio mekũmwĩtĩte iruga atĩ gũtiuma nginya gũthĩnja kũndũ kũu, tondũ yara twarĩ kũndũ gwĩtagwo Bomas nĩ aririe maũndũ megiĩ police council, akĩaria maũndũ megiĩ ombudsman, na maũndũ acio thĩinĩ wa the proposed bill nĩ mathondeketwo kũringana na mendekithia marĩa we mwene augire, marĩa deputy president we mwene aproposire, nĩ athikĩrĩirio na marekwo amendment na marekwa kũringana na mendekithia make. Rĩu ĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna problem na deputy president Ruto ti BBI na ti content ya BBI, nĩ ũrĩa process ya BBI ĩgũtuĩka operationalized. Kĩndũ kĩrĩa aretigĩra mũno nĩ referendum, tondũ rĩu referendum no nginya a take a point kana take position. Nĩ ndĩramenya kuma ũkĩambĩrĩria akoretwo akĩbanda mbeũ cia mbegũ cia ngarari, akoretwo akĩbanda andũ akĩiguithia andũ ũrĩa document ĩno ĩte njega, ambĩrie kũmĩkana nginya atamĩũĩ. Koguo nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, egũka kũmĩsupport atĩa? Secondly, ndangĩ support kĩndũ we mwene ataraũni, na rĩu okorwo nĩ egũsupport, nĩ ekweka gũsupport elections, kĩrĩa referendum ĩkaumĩrĩra ta ĩrĩa yaumĩrĩra ya 2007, ya 20 2010. 2010. Eno nĩ kwenda kuga rĩu makinya make na kwĩrirĩria kũrĩa akoragwo akĩrirĩria kwĩ maybe 10 steps behind ĩ meciria marĩa akoragwo agĩtanya atĩ nĩ akaingĩra State House, nĩ ekuona rĩu is walking on a very thin line. Secondly, nĩ ararigwo ũrĩa aga finance the no campaign, tondũ marima marĩa mothe andũ acio maraiyagĩra thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ thingathingĩte. Okorwo nĩ kũrĩa kwa Kimorel na Arol Dam, thirikari nĩ thingathingĩte kũu. Nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, finance maga finance the no campaign atĩa? Ĩ tondũ financing ya campaign rĩ, it's a very lucrative na expensive process. Koguo nĩ arona atĩrĩrĩ, ndakabota gũ finance two elections, ndangĩbota gũ finance kĩndũ gĩtagwo referendum na aga finance campaign ciake cia 2022. Ũcio nĩ guoya wake. Haya, na ihenya ũhoro wĩgiĩ koguo thaa ici rĩ, tũkĩrora ũrĩa document ihana na ũrĩa andũ makoretwo makiuga tũkwenda mogarũrũku maya, tũkwenda maya meherio, ũguo nĩ kuga kwĩna possibility thaa ici no kwage andũ mangĩkorwo mena goodwill, no gũkorwo gũtarĩ na yes kana no, kana ũhoro wĩgiĩ us versus them? No hakorwo no ũrĩa niĩ ndĩrona nĩ atĩ process ĩno ũrĩa twaugire twarĩrwo Wanjikũ ĩretwarwo through the referendum, andũ maikie kura, nona signature nĩ cioywo na ũtare o ĩrenda o signature 1 million na the target is four. Rĩu rĩ, wambe ũtare ona andũ arĩa marenda kũhana ta mangĩ oppose, matirenda o ũrĩa wakiri auga, matingĩenda gũcindwo, tondũ nĩ magũcindwo, tondũ andũ nĩ makaumĩra na maikie kura. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mararegana rĩ, alternative yao nĩ kĩ? Nĩkĩ marehete haha mbere nĩguo gũtuĩke atĩ tũrarega nĩ ũndũ wa ABCD? O ũngĩtara marauga o itĩ ithatũ, mararia ũhoro wa itĩ cia prime minister, icio nĩ ireheririo, ciratiga kuoneka ta iratũmĩra mbia icio nyingĩ. No inclusivity nĩ ũndũ wa kweheria maũndũ marĩa marĩ ho mbere, na nĩ makoretwo makĩgia Kenya kuma 1992, mau nĩ marore. Na o ũrĩa ningĩ ngugĩte, nĩ ũkuona atĩ Wanjikũ nĩ mũndũ mũtindĩke mũno, tondũ Wanjikũ nake nĩ aregire we mwenyewe gũthoma document, etagĩrĩra mũtongoria oke oke amwĩre ũrĩa gũgwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere. Koguo niĩ no njuge tũrore mũno, na ningĩ nĩ ngũhutia handũ hangĩ wahutia hau, njuge nĩ njigua ndoka Nairobi nĩ makagio mũno nĩyo, tondũ ta rĩu nĩ ũkuona atĩ ona gavana wa Nairobi nĩ akoraga gũcaina mbia ciranda gũteithia andũ a Nairobi, atĩ tondũ we nĩwe wĩna right. O ningĩ ona ingĩkorwo nĩ siasa, niĩ ona no njũrie andũ acio magwĩtwo MCA nĩ acerere, tondũ Nairobi no mũhaka gũkorwo kwĩna sanity, maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo mekĩke, tondũ tũtingĩtuga tũtindage mwena ũmwe atĩ mũndũ auga mũthĩ ndigũcaina, rũciũ ndigwĩka ũndũ mũna. Nĩ maũndũ mau nĩ mahũtũke nĩ ihinda. Koguo niĩ no njuge Ona mutongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũ crack the whip nĩguo Nairobi ĩheo delivery. Tondũ no imagine ta rĩu ĩngĩkorwo health services nĩ devolved na gũtuĩke gũtirĩ mbia cia thibitarĩ, andũ nĩ gũkua marakua, tũkĩrĩ kũ? Aha. Thengio nĩ tuongerwo ndagĩka cigana ũna, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, ihinda ritũ nĩ rĩathira, no tũiguĩrwo tha tuongerwo ndagĩka cigana ũna. Koguo mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, tũkwamba gũikĩrio hanini, no nyambe ngũmenyithie atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warrant ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warrant ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, wa mahe gĩthimi, wa mahe gĩthimi kĩrĩa ũkwenda kana waheana order yaku, no thutha wa thikũ 4 ũgakorwo ũkĩreherwo mabati. Matikũrĩhagia ũhoro wĩgiĩ transport na no ũrĩhe deposit na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha mabati makinya gwaku. Ningĩ no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha ũkorwo ũgĩtwarĩrwo mabati. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre kũgerera email at sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Thank you. Ũthiĩ ũkĩyaria we wĩna kamwako ũmenye ũrĩa mũgũteithania nao. Twambe tũikĩrie, tũgũcokeria kahinda gatarĩ coa. Ũrerorera Kameme TV. It's always a full house this season when the family comes together. To reconnect. One thing we do, we watch Go TV. We love it. It's all about making the holiday special. For the kids. That means keeping the GoTV subscription active because they love it. GoTV is everyone's favorite place this festive season. Usimiss out, get GoTV decoder kwa shilingi 1999. GoTV. Love it. Ngothi nĩyo kĩambĩrĩria gĩa kũmenya mũndũ, na wĩna ngothi njũru ndũkoragwo ona wendo wa gũcemania na andũ. Ngothi ũthiũ ona kana ya mwĩrĩ, rĩu kĩhonia nĩ kĩoneku gĩa gũcokia riri waku, ũnyoroke ũhane wega nũgĩe na gĩkeno ona riri rĩngĩ. Fechi Organics mena maguta mothiũ, mwĩrĩ ona njuĩrĩ, kũrĩ njuĩrĩ ĩrĩa ĩtuĩkĩte ona kana ũkagĩa kĩhara wĩ mũnyinyi. Ndũgaikare na thundo rĩngĩ. Fechi Organics nĩ maguta mathuthurie na makahĩtũkio na makaheo rũri rwa wagĩrĩru. Ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ namba 0111 382 118 kana 0769 507 696. Fechi Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu. Gol moja. Gol mbili. Arsenali baby wangu. Tunajua nakupenda. Najua unanipenda baby. Kupata hii kama skiza tune yako, dial star 811 star 266 hash. When COVID struck, the healthcare giver was becoming the first line defense after the public health measures had been overwhelmed. I was approached by Equity Bank to come on board and see what we could do to ensure the healthcare worker was protected to look after the Kenyans. We said, let us sit down and go through virtually everything that was available. What had been made locally was not fit for purpose. Most of what we were getting to see that was fit for purpose was imported. So we asked ourselves, as the supply chain gets strained because the world was in limbo with the long supply lines, what do we do to ensure that when we ask for these supplies as healthcare workers looking after fellow Kenyans, we can have access to them? We were able to have a symposium with over 100 local manufacturers, assisted through the Equity Group, to discuss manufacturing with the specifications that were desired. We suddenly had things being made locally here, whereby we could walk to the factory, have a discussion on why this is not right, on how to improve. And I'm grateful also for the team of the specialist nurses and clinical officers, because we would make many journeys to these companies to have a look at the material, to have a look at the production We made things that I myself would comfortably wear to look after patients that have COVID. That to me, it's something that really Kenyans should be proud upon. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord that Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu ona matiendaga ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu wi mwarire metha ta Mefiboshethi uria arĩirwo metha ati arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. Eddie. Joe! Watching La Liga. Nah, bro, that doesn't sound like La Liga to me. Do you even know what's going on there? You clearly don't have DSTV. Not really. Eddie, how many times I gotta tell you, my man? It's the game you love in a language you understand. They just keep on coming. Watch all the La Liga in the very best English commentary, brought to you by some of the most recognizable voices in the game, only on DSTV. Aha, thank you muno makiria ni twacokereria na twoka nigetha tukorwo tugitiriha na nigetha tukorwo tugikimurika maundu matiganite. Uruguria wa thairi ni urakorirwo ukihanika muthenya wa ira na uguo riu gutiri na kanya kangi ka miario. We wi mwiroreri ndugatindio kihenio ringi ni itha riu uge aca kana ĩĩ, yes or no. No mbere ya ugite ĩ kana aca rĩ, amba ũthome document thĩinĩ wa People Daily. Ũgĩkorwo wĩna copy ĩyo nĩ ũkuona maũndũ marĩa macenjetio na marĩa mekĩrĩtwo, marĩa marakorirwo makĩrugũrio mũthenya wa ira. Nĩ ũrona, nĩ ũkuona maũndũ macio mothe harĩa gatagatĩ hena karatathi kagima ka maũndũ marĩa mendekithĩtio na marĩa magũkorwo magĩkwo mogarũrũku thĩinĩ wa ngathĩti yaku ya People Daily. Wathiĩ harĩa gatagatĩ wauma page 16 ũgũthiĩ hau kuma 16 macio mangĩ marũmĩrĩire hena copy ya draft ĩyo ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrugũrio mũthenya wa ira kana ũngania wa thairi ũrakorirwo ũkĩrugũrio, na ũguo no ũkorwo ũgĩthomera maũndũ maigana ũna hau ũkĩone kĩrĩa ũkĩhetwo kana kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria. Na ndĩrona ĩrĩkĩrĩire KS kuma 16 nĩ ũkuona hau ũguo thĩinĩ wa People Daily. Wakiri, yes, ũhoro wĩgiĩ consensus niĩ hakwa ngĩnjũria rĩ, nĩ ta kũrarĩ na consensus. Yes, tondũ atongoria arĩa nginya marahũranaga ũhoro wĩgiĩ 70 seat iria irarĩ ithondekwo maroragia gĩtĩ gĩkĩ rĩ, mũmbunge ũyũ rĩ agũkorwo ahana mũmbunge ũrĩa ũngĩ, no nĩgetha ndige gwĩtema mũno rĩ, tũteithĩkĩte atĩa Mount Kenya? Mount Kenya region ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria gũthigacĩra kana twĩrĩirwe. Mũririkane mũndũ egwĩtwo Kĩonjũri atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkinyaga kavinda ĩ mundu akaumbũria kagwacĩ karĩa athikĩte akanekana gake rĩrĩa twana twageni tweka atĩa twainũka. Rĩu kagwacĩ gaitũ nĩ bĩndĩ tũraumbũria. Tũraumbũria atĩa? Tũraumbũria na kũ increase representation. Ũmenye gũtina mũndũ thĩinĩ wa Mount, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akoragwo abinyĩrĩirwo maũndũ megiĩ representation thĩinĩ wa parliament ta mũndũ egwĩtwo Mũgĩkũyũ. Acoke aririkane atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ mawatho mathondekagĩrwo mbunge na policies nginya cia ũgai wa mbia igagĩrwo mbunge. Ũrĩa wĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa mbunge noguo ũkũhota gũ push agenda ya ũrĩa andũ megũkorwo makĩgaĩrwo mbeca. Rĩu tũracindirwo thĩinĩ wa Senate nĩ ũndũ wa kwaga strong senators from Mount Kenya region arĩa mangĩrabotire kũrũgama ta marugame ta uria Murkomen marugamaga, aria Cherangani marugamaga na Cheriot marugamaga, uria mundu egwitwa mundu egwitwa Kihika marugamaga. Ithuĩ tũtirĩ na andũ mangĩhota kũrũgama tondũ tũtirĩ na strong individuals in parliament. Na nĩkĩo tũrauga kĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte andũ macoke magacoka mathuthurie mũno andũ arĩa marathura. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mount Kenya region turongererwo itĩ 29, inclusive of Nairobi, tondũ Nairobi ona no ithuĩ tũkoragwo tũdominatĩte. Kũu nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngurubu itũ ya members of parliament nĩ tuongerera MP MP 28 29. Gacoka kauga atĩrĩrĩ, andũ mararagia ũhoro wa minimum guarantee returns. Iria ritũ rĩriumaga mbia cigana, cai witũ riumaga mbia cigana, kahũa, majani, horticulture. Thĩinĩ wa BBI kwĩna amendment cia kĩndũ gĩgwĩtwo constitution, na kwĩna amendment cia mawatho mo ene. Tũraugire atĩrĩrĩ, mawatho marĩa mararetwo parliament no nginya magakorwo makĩ appreciate na no nginya magakorwo magĩtwĩra atĩ thirikari nĩ ĩgakoragwo ĩkĩ guarantee atĩ iria ritũ rĩtikathiĩ thĩ wa mbeca cigana ũna, kahũa gaitũ gatikathi thĩinĩ wa mbeca cigana ũna. Koguo nĩ tũra proposire na proposal icio iretĩkĩrwa ũhoro wĩgiĩ guaranteed minimum returns. Koguo mũrĩmi witũ wa Mount Kenya region, tondũ kĩu nĩkĩo ũguo nĩ tũrĩmaga, ena nĩ aramenyera those guarantees. Ũguo ũrauga nĩ mũrore, mũrĩmi nĩ mũrore. Nĩ mũrĩmi nĩ mũrore, nĩ mũrore, nĩ mũrore mũno. Secondly, Mount Kenya region na andũ arĩa me nja wa Mount Kenya region ta mheshimiwa kũrĩa kwa Naivasha, nĩ njaririe ũndũ wĩtagwo restorative justice. Nĩ tũrathondeka act ĩtagwo Restorative Justice Act, na bill ĩyo already nĩ proposed. Tũrie atĩrĩrĩ, andũ aitũ arĩa manona mathĩna from 1992, tondũ mathĩna matinoneka 2007 peke yake, from 1992 mathĩna makoretwo marũmĩrĩre andũ aitũ. Andũ acio tũkamarestore atĩa? Justice makamĩona atĩa? Restorative justice system nĩ tũroka tũkamĩ implement na tũkamĩthondeka. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mũtigatinde mũkĩbenwo kana mũkĩbũrithua gĩthaka kana mũkĩobithua nyaki. Tũtingĩtĩkĩra kũmũ mislead. Rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũthi kumbũria kagwacĩ gaitũ, na rĩrĩa tũrambũria kagwacĩ gaitũ ĩtĩ andũ othe mangĩkena. Arĩa ũraigua makĩnegena, maranegena tondũ mareciria process ĩno ya BBI, tondũ amwe matĩ thĩinĩ wayo rĩ, atĩ gũtirĩ kaũndũ kangĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mate thĩinĩ wa kaũndũ kau. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, andũ makwendwo marore mũno maũndũ marĩa mega mau merwo ta representation na Ndona Naikuru kwĩna itĩ ithano, kwĩna constituency ithano igũkorwo igĩthondekwo. Ĩĩ, na niĩ nĩ njũĩ for sure Naivasha nĩyo ĩkoretwo ĩ the most populous, koguo nĩ njũĩ nayo no ĩkũgaywo. So ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, representation ĩrĩa ĩkoretwo ĩ thĩna, ta rĩu nĩ ũronire senate ũrĩa gwathire, nĩ gũkorwo already nĩ ndore na wacoka warora okorwo nĩ ũkũria wa irio, tondũ ũcio nĩguo ithuĩ tũkoragwo naguo ũkona hena minimum, guaranteed minimum return. Return. Koguo nĩ njuge atĩrĩrĩ, hena bata ithuĩ tũkĩanjia gwĩciria ũrĩa siasa ĩrahũrwo, atĩ mũndũ ũngĩ akiuga na hau atĩ inyuĩ na ũmenye no ithuĩ tũtũmagĩrwo, ithuĩ o atongoria aya aitũ amwe no magacoka matũmĩrwo magerie kũhũra BBI ĩrĩkũ na ĩrateithia Wanjikũ. Koguo no njuge o ũguo, wakiri arauga andũ arĩa marathurwo marorwo mena interest ya Wanjikũ kana matirĩ, kana nĩ ciao cicika. Koguo njuge atĩrĩrĩ, BBI ĩno nĩ ithuĩ yũkĩte gũteithia wa mbere, tondũ nĩ kũ make sure tũtikahũrwo kana gũtirĩ hũrano, tondũ mũgĩkũyũ e Ramu, mũgĩkũyũ e Busia, mũgĩkũyũ e mũhaka ũyũ ũngĩ na haha ũgwĩtwo na gũkũ Kajiado, kũrĩa guothe ũrona kwĩna ũrĩmi me kũu. Koguo rĩ, tũtingĩcokanĩrĩra ithuothe haitũ. Koguo nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ acio twarĩkia ithurano rĩ, andũ aitũ kũrĩa guothe marĩ nginya Mombatha na kũrĩa kũngĩ kũhana atĩa? Twarĩkia hau tuge atĩrĩ, kũrĩa nakuo marĩ aingĩ rĩ, representation yao ĩhana atĩa? Na ũmenye o ũrĩa twauga, mawatho na kila kĩndũ cithondekagĩrwo mbunge nĩ represented kũringana na namba yao. Hau nĩ biũ. Rĩu na representation nayo yũkaga na infrastructure development, ĩ tondũ mũndũ ũcio atũmwo kũu rĩ, nĩ akũrehe kĩgĩna kĩgerie gũkũria kĩ matũra mao. Haya, thĩinĩ wa Meru kwĩna itĩ igĩrĩ, Embu kwĩna constituency ĩmwe gũthondekwo, Kirinyaga ĩmwe, Murang'a ĩmwe, Kiambu ithathatũ, Laikipia ĩmwe, Naikuru ithano, Nairobi constituency 12. What next now? Kuma mũthenya wa ira tũrorete kũ tũkĩrĩkĩrĩria tondũ wa mahinda? Mũndũ ũgwĩtwo Triza wa Njamahiũ e kũndũ gwĩtagwo Mwea, nĩ mũirĩtu wendagia mũcere, aranjĩra atĩrĩrĩ, andũ matikae kũriganĩrwo atĩ nĩ ihinda ritũ rĩa Agĩkũyũ kũ negotiate out of 21, 29 itĩ iria tũrongererwo rĩ. Mũririkane prime minister akaumaga thĩinĩ wa parliament, na twaya gũgakorwo thĩinĩ wa Mount Kenya region tũtikorwo na presidential candidate, na tikuga tũtikorwo nake, no tũkorwo twĩ nake, no nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, arĩa maroka gũtwĩtia kura nĩ matwĩrage atĩrĩrĩ, Mount Kenya region kĩanyu nĩ kĩna kĩndũ kĩna. For example, angĩkorwo nĩ mheshimiwa aroka gũtwĩtia kura thĩinĩ wa Mount Kenya region cia president, no kĩagĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kura cianyu 8 milioni kana 9 milioni. ikauma gĩtĩ kĩa prime minister kana ikauma gĩtĩ kĩa deputy president. No tũtigatuĩkage atĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ ĩĩ no kura tũgaikia ĩĩ anga mwĩ mahasla ũyũ hasla akona kĩ tondũ tũrerwo atĩ nĩ akathondeka thirikari. Nũ ũkwĩrĩte hasla nĩ akaingĩra thĩinĩ wa thirikari? We shall not. Mama mboga ndakaingĩra thĩinĩ wa thirikari tũtigatinde tũkĩbenua. Mũndũ wa bodaboda ndakaingĩra thĩinĩ wa thirikari tondũ thirikari ti president we mwene ũmĩthondekaga. Ĩkoragwo na state actors and non-state actors. Non-state actors ni andu aria mate thiini wa thirikari na nginya mundu ate muthure na akoragwo ena binya mwingi muno nä igwĩtwa deep state. Nä deep state ĩrĩkũ ĩgetĩkĩra mama mboga athiĩ agatuĩke atĩ nĩ atuĩka minister wa finance na ndena ability na knowledge ya finance. Ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũke twĩrwe what is there for us. Toguo tũrauga atĩrĩrĩ Mount Kenya region mwina benefit thĩinĩ wa wa BBI nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũra propose ma guaranteed minimum returns thĩinĩ wa political fields rĩ na thĩ nĩ tũka twĩrwo gĩtĩ gitũ nĩ kĩndũ kĩna thĩinĩ wa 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 BB wa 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 elections. The next nĩ andũ mathiĩ moe kura, sorry, moe maandĩke signatures ciao na BBI team nĩ iroka thĩinĩ wa macinani thĩinĩ wa nyamũ iria ciĩtagwo county hall meetings. Ya andũ marauga rĩngĩ matikinyĩirwo nĩ nyeni cio. Nĩ tũroka kũmũthomithia andũ nĩ maroka kũmũthomithia kũrĩa ground. Koguo ona andũ manĩrĩrwo moke mũthomithue tondũ maũndũ marĩa maingĩ gũkũ nĩ ma watho. BBI team nĩ iroka ĩandĩke mawakiri, ĩandĩke accountants, ĩandĩke arĩa moĩ ũhoro wa ũrĩmi, yũke mũthomithie we mũrĩmi ũka benefit atĩa, watho ũyũ ũgagũtethereria atĩa. Koguo ona andũ matangacĩrwa merwo moke kũrĩa magacemanagia mugoka andu aingi na tukirespectaga the COVID-19 protocols muke muthomithue nigetha riu ugikira signature ni uramenya kiria urekira signatures. No na mbere iyo ona mbere ukinyiritwe karatathi ga signature goka ikira kirore giaku tondu kau kaundu kau urekira niyo feature yaku na niyo feature ya mwana waku. Tukiumagara ni no njire andu no njuge atiriri reke twitikire ningi twambe tumenye atĩ nĩ ithuĩ ithuĩ enyewe tũrateithĩka. Koguo njuge twambe tũtigakorwo na contentions nyingĩ na ningĩ hatirĩ document ona ya rũraya na kũrĩa kũngĩ ĩkoragwo ĩ watertight. Nyamũ ici nĩ living document na ĩtũraga ĩthiaga ĩgĩcenjagio kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Koguo o ũrĩa ithuĩ tũra develop noguo na ithuĩ tũgũkorwo na challenges na challenges icio nacio cikorwo cikĩnũtwo na tũgerie gwĩka atĩa gũcenjia. Koguo no njuge nyamũ ĩno ti atĩ 100% hatirĩ ona ĩmwe ĩrĩa yakorwo ĩ 100%. Koguo tũtige gũkorwo tũkiuga atĩ tũtikũmĩenda anga gũgũthiĩ atĩa anga nĩ tũrahenio. Mũndũ o mũndũ ethomere ti mũtongoria wake amĩona ũrĩa ĩrathiĩ na ũrĩa na agerie kũ understand. Okorwo ndaranyita ũguo waigua town hall meetings na kĩ tũgerie gũthiĩ nĩguo mũndũ athathaũrĩrwo baita iria ciĩho nĩguo Wanjiku ateithĩke. Thank you mũno makĩria tigwata gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahinda anga tũkũbatara ithuĩ ta mathaa matatũ haha nĩgetha tũgakĩaria ndeto tondũ no tũrĩkinya handũ nginya twa ithuĩ tũmũthomithagĩria Wanjiku haha o chapter by chapter. No kwa ihinda rĩrĩ tuma na wakiri Ndegwa Njirũ ngatho cia mwanya, tuma na mheshimiwa Anthony Rebo nĩ twakena nĩ tondũ wa nyuĩ gũtũgenera thĩinĩ wa studio ũmũthĩ. Ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ Amika Sacco rĩu nĩ magacĩrithĩtie ũtungata wao makĩria na njĩra ya kũruta kandi cia ũmemba Amika Visa Card. Kandi ĩno ĩragũteithia kũruta mbeca ATM-inĩ yothe gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Oho nĩ ĩragũteithia kũrĩha indo matuka-inĩ ta ma supermarket, petrol station kana mĩtambo ĩrĩa mĩtĩkĩrie. Ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0729 333 444 0729 333 444 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwao rwĩ hakuhĩ nawe. Amika Saving and Credit, Credit Plan Smarter, live better. Thank you mũno makĩria. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ mheshimiwa Kabingo wa thayũ na nĩanjĩra ngũkeithie mũno. Aranjĩra andũ arĩa maroragirwe kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Wang'ũrũ police station maũndũ acio nĩaramarũmĩrĩra na kinyi na andũ arĩa erĩ na nĩ ararũmĩrĩra atĩ postmortem ĩtuĩke nĩ yekwo nĩ andũ independent. Na we mwene nĩ aranjĩra atĩ we ndĩmwĩre njĩre andũ mamwe atĩ we nĩwe mwene ararĩba the pathologist moke meke kĩndũ gĩgwĩtwo postmortem. Ona mheshimiwa Gadison onake watebere onake noguo arauga atĩ gũtirĩ gĩkuũ kĩngĩoneka gĩtetuĩka mũthigari ndarĩtĩkagĩrwo akoraga mũndũ kũringana na ũrĩa areka. Andũ acio moragirwo nĩ ũndũ wa kwaga barakoa atĩ mask ĩgĩtũma mũndũ ate mũtũrĩre wake. Ũguo ndĩrerwo njĩre family icio ndĩmomĩrĩrie atĩ atongoria acio erĩ nĩ mararũmĩrĩra na kinyi. Nĩ ikinya rĩega mũno makĩria na nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩgetha o mũndũ wothe harĩa arĩ akorwo akĩrĩ na ũigĩrĩrĩki na ũkamenya ũmũthĩ nĩwe wĩ wabici-inĩ ĩno rũciũ ũgakorwo ĩrĩ ĩngĩ. Andũ othe tuikarage mũndũ ta brothers and sisters, mũndũ na mũrũ wa nyina kana na mwarĩ wa nyina. Ndĩrenda gũkorwo ngiumagara no ti gũthiĩ niĩ ngĩthiĩte to gũkĩonia ageni njĩra nake Wangeci akorwo agĩkĩingĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria maũndũ matiganĩte. Ũmũthĩ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ makanitha ũramũrĩkwo nĩ biacara ĩ kana nĩ muoyo tũthiaga kũmatha kũrĩa. Aha, Wangeci wa Kariuki ndagũkorwo agĩtũtemera ĩyo na ageni arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũkĩrore ũrĩa maũndũ megiĩ rĩera maikarĩte, ũrathi wa rĩera.